Mihango ya kurutania na guthama igithie na mbere thoko-ini ya Whispers tauni-ini ya Nyeri, thabarĩ ya mĩaka 3 igithira umuthi. Na aria marutaga wira wa ukui wa mirigo magikena muno kuona wira wao ni ugashirite muno ni undu wa aria marathama. Muno wa wira wisa wa fio. Ira no muthi bebe moete fio. Tamia kuma thoko ire ya Rugongo ngamarehe no ya Kianda. Na wira guku cikite gucika kwa njamba bari mararara na iratu. Na ahuri biacara a thoko iyo njeru ya Nyeri Open Air makimigathiriria na kuga mena mwihoko wa biacara ngaciru. Tuli free ona rĩera rĩrĩa rĩ uku ona Ngai nĩ aramenya nĩ kwega nĩ tondu nĩ kwagĩrĩte muno nĩ turakena na nĩ tuguthi na mbere na wĩra. Customers nĩ ciambĩrĩirie gũka ona tutari turarikia gwaka ndu nĩ marauka magitugurira tondu ona kwĩra twatwarĩtwo kwa tutiaguragirwo twatithaga tuikaire rothi. Riu ni ndauma gokigogo-ini ngoka ngatinda na tigiti wakwa na ngacoka na gutondionaga kindu. No makiria ya biacara kugacira makauga ati ni marakena kuona riu mirimu iria maragiaga methoko-ini nguru ni guthira. Nete tondu ndiraumire heho-ini tondu andu aingi ni mararwarite muno ni heho kuria na ni maiguiriire heho muno kuria na riu ni atucokirie kundu kwega kundu tariguaga heho. Turagoca Ngai wa iguru ni gukorwo twiho tondu twari na ingi na ni mathiite ni tondu wa kurwarira mirimu ya heho kundu kuria. Nao aguri makauga ati utheru ni uramaguciriria muno tita thoko ya tene. Kuria riu no nginya ongiracaririe kwaura ukena gambuti na rimwe no karemwo ni guka na hindi yo ni uhutie ni urenda tondu ni ndu wa cukari ni nyendaga tugwaci na tutuma riu ni turonaga kuri na thina muno. Na wendia ugithira thoko-ini ya Whispers aria maikaraga mihirito-ini ya nyumba tauni makiuga o metereire thoko ithame macokerio ha kuhuruka ta uria hari tene. Tuthiana guku Kianda riu no twende tukahurukaga waha ageni mokaga akonta gutuona magoka gutuonera handu ariko haha. No endia aya magikenaga kwina thoko ingi itari ciarika na endia no maracakaya. Nake minister wa biacara wa county Diana Kendi atariria mitaratara ya thirikari kurio. We have completed the Ihororo market. We have also been working on refurbishment of a few other markets. We've built toilets, places like Gashada. We have worked on these markets. Now moving into this new financial year, we are looking at doing even more markets. One of these markets, of course, is in Kieni, in Darasha ward. We are going to be working on Kamakwa market. Waki ugithiaga na mbere thoko-ini no njeru endia makauga ati thoko ino ni ramahe mieke ya kugaciria wira wao. Handu-ini ha Inooro TV ndi thoko-ini njeru ya Open Air county-ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene.